Hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima ciaya thĩinĩ wa thikimu ya mũgũnda wa South Ngariama, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngucanio ya ihinda iraya, aikari makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo monio mĩgũnda yao. Mĩhang'o ĩno ya thikũ 4 ĩgĩtongorio nĩ minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩwe Reverend Samuel Kajũmbe, ũrĩa ũheanĩte mũkana kũrĩ aikari arĩa makoretwo makĩneana maratathi ma maheni megiĩ mĩgũnda ĩno. Nokona maratathi mane andu mareka photocopy oro guku amwe nokona present na boy mona matiramenya angi ni urarora ukona mundu kibande giake riria aciarirwo aruga aciarirwo miaka 18 mithiru kana miaka 20 mithiru no aruga ati plot yanengeretwo 2009 ugakirigwo kai wa kibago 2009 wikana ka miaka 5 riu koguo maundu macio mothe no tugukorwo tukimarora na no nyende gutariria andu ndimakani oro tene tondu no tutigakorwo na itherũ na mundu ona ũrĩkũ. Kajũmbe augĩte kwĩna tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩgeria kwĩgwatĩra mĩgũnda na njĩra ya ngungo kũrĩa marakora kwĩna kĩaya kĩmwe kĩna andũ aingĩ, akiuga thirikari nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ũici wa mĩgũnda na gũtigĩrĩra nĩ mathitangwo. Maratathi macio ũgĩũka andũ ma file on dispute kũrĩa gũkorwo na ngarari ũrĩa tũgekaga nĩ ũyũ na nĩ wega ngwetere mũingĩ wa Kirinyaga tene mundu akanuge ni aronero kana atindiko muno ukathie ugitonya dispute ini wakiri ni agakorwo athondekete na ti wakiri orogu ni wakiri wa high court igoti inene county attorney na timu yake mathondeke formu itago ya statement nigetha ucoke woe kirikaniro wibite ugakorwo ugiswear under the oath. Kajũmbe ongereire atĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ngucanio hakuhĩ 800 cia mĩgũnda iria ikoretwo arĩ kĩhĩngĩca harĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ maheo taito ciao, na cira wĩgiĩ ngucanio ici ũgathikĩrĩrio tarĩki 19 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Na tarĩki 19 mweri wa 10 nĩ tũgacoka igoti-inĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa deposit status cia wĩra tũkoretwo tũrutĩte na bara tũkinyĩtie nĩgetha wona icio ciathira mapu icoro na nĩ njũĩ nĩ njore nigetha coke twaro kuria agirire register kubitukira register urieri marito macio andu marutiro mataito deed no uria ora facilitate ni thirikari ira nene. Aikari nĩ matogeretie mĩhang'o ĩno nĩ makihinyireirie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũnina ngucanio iria irĩ kuo nĩguo megwatĩre mĩgũnda yao matarĩ na wagagu. Mbere nĩ gũcokia ngatho angĩkorwo mũbango ũcio wa gũtũhe taito no ũkinyanĩre. Wakerĩ tũrona wega tũkona ũrĩa kũndũ gũkũhana twĩ wa maũndũ ma plot. Maũndũ ma plot namo no tuge matirathiĩ ũru. Nĩtũrona ũkĩthiĩ wega korwo ũndũ ũcio no ũbate gũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjĩra wa Mũngai.